thiguko ineneheire to aria maramikungwira ja mari na wiyathi no ni nginya aria mohetwo njera-ini ni gukorwo kuri aria mekurekererio niguo makarekererie kiho kiao nja magitungatagira muingi makiria aria mohetwo miaka minyinyi na mahitia manyinyi. Ikiwa imekupunguzia kifungo ya ndani imekupeleka nje na imepunguzwa, lazima uende utimize hiyo. Usipotimiza hiyo, ni sheria utarudi hapa uendelee na kifungo yako kama ilikuwa. Akeli ya hede ya kuamukira iheo mwanya mwanya iria itwarirwo oho njera-ini ya kamiti, murugamiriri munene wa njera ino augite ati wale wako na kifungo mrefu, you can still reappear, resell, so that the sentences iwe reviewed. Kama iko mrefu uliona iko mahali ulifinyo, utapeleka ujereza kidogo waone vile watapunguza. Huko nao ahujia makiendekithia ati maheo kamweke ga kwariria na gutara aria mohetwo mari na mahitia manyinyi niguo marikia kwimenya na kuhera mahitia mao, kanitha ikaruta woni wao kana oho acio no marekererio niguo kweheria muhatikano njera-ini. To tuguthiĩ nambere tumekite counseling na nijui miturire yao nikuharuruka na wone macenjetie na makoretwo mari andu abata. Etikia a kanitha wa Ambassadors of Christ uria ukoragwo Rwaka nio megucokaniriirie indo mwanya mwanya na gutuga ohwo njera-ini nyinyi ya kamiti. Ni ihinda ria gukungwira na nginyagia aria no mohetwo nao ni ihinda riega rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũrĩa ibuku riugaga atĩ ndarĩ muohe na ũgĩũka kũndora na ndarĩ korokoro-inĩ na ũkĩng'etia handũ-inĩ ha Inooro TV kuma njera-inĩ ya kamĩtĩ, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.